Aya nĩ arimũ na aciari a thukuru cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere makĩamũkĩra ceki ya mũigana wa ciringi mirioni 3 iria cikũhũthĩka kũgacĩrithia mathukuru mwena ũyũ. Muthithi? Is that Mũmbunge wa mbere ya mũhuro Geoffrey Kĩng'ang'i nĩ orĩtie aciari kũnyita itemi na gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia gĩthomo, akiuga kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo rũhonge rwa gĩthomo gĩtingĩigana gũthondeka mathukuru mothe. We are spending, I think, over 8 million in renovation alone. Renovation peke yake. Because hata ukienda huko unaona aibu. I want classroom yangu hata mtu akiwa kwa jiani ajue hiyo hiyo ni ya mheshimiwa Kĩng'ang'i. Mũnini wa kamishna gĩcigo-inĩ gĩkĩ Beverly Opora nĩ augĩte thirikari yake nĩ ĩgũtigĩrĩra kũrĩ na ũhũthĩri mwega wa mbeca iria igathĩkĩirwo cia kũgacĩrithia mathukuru. This responsibility goes along with regulations and procedures and laws. So kindly, everybody has played their part. The processes have been done above board in recognition of the law, and we expect the same to be cascaded to the level where you are. Atongoria acio nĩ morĩtie aciari gwĩtĩkĩra gũthomithia ciana. Leading anybody? Because a leader must have people following. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wangũ wa Kanyi.